Karibuni sana. Nĩ gari ritanyitwo gukorwo gikuua karo Mwaura kuma gũkũ mwena wa Thika Road gũthiĩ igongona-inĩ Riake mwena wa Blue Springs. Tũrĩa mũrakĩona nĩ ngari mũthemba wa Limousine. Na rĩu twĩ haha thĩ ngoroba-inĩ ĩno twetereire karo Mwaura etĩkĩre gũcuka. Twĩ handũ hegwĩtwo Bendarina Hotel ĩ harĩa Thika Road. Nĩ twetereire karo Mwaura atuĩke wa gũcuka. Ndĩramenyithia atĩ nĩ hĩndĩ karo Mwaura araikũrũka. Wakĩona ũrĩa kwĩna red carpets. Nĩ red carpet ya karo Mwaura, nĩwe ũcio mũrakĩona na ahiki ake. Naramenya ũrĩa kũhana ũkĩte hĩndĩ twĩrende kũhe surprise. Kemani, kabro. We karo hinga maitho we. Rĩu karo angĩkorwo nĩ hurumbarũ ũngĩka atĩa? Navasi watuĩka nginya rũciũ. Mũrakĩona ũrĩa ahikia karo Mwaura marĩ athaka. Dress code ni white, as you can see. Kumaka mũno ũkoretwo nĩ mũkoko karo. Ũgwĩciragia Paul no aragũkua. Ũgwĩciragia Paul no aragũkua. Ndio gari rakua karo. Ũrakĩmĩona thĩinĩ ũrĩa hana. Thaka pio. Karibu. Kuikira kahora. Wow. Karibu sana. Wow. You look nice. Thank you. So nice. Hi, baby. Hi. Eda kwa mama. Come, sir. Hi.
Poa sana. Hapa karibu na mama. Oh my God, it was supposed to be. Oh. Hello? Yes. Mimi unaingia ndani, unaingia mbele. No gari rekuita karo Mwaura na rĩu kuma haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Blue Springs kũrĩa Igongona rĩa karo Mwaura rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Rĩ ũndũ ũcio yuma surprise ĩrĩa karo atakwexpectaga na nĩkĩo aroka ahingĩtwo maitho nĩ arata ake ũrĩa kwĩra kuona ngari ya andũ au ngari cingĩ cia kawaida nĩũndũ kwĩ ngari ĩra surprise nĩ arata ake, nĩ surprise nĩ arata ake, na nĩkĩo tuĩka wa kũmaka tondũ rĩrĩa hũgũra ndona ngari ona bouncer na akĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ kuo nĩ mũndũ na mũhingĩte maitho no ndakwexpectaga atĩ nĩ ũkora limousine haha. Nĩ ngari mũthemba wa BMW limousine. Yes, gũkũ nĩ kwa Mũrũri TV. Icon nĩtera kũrĩa mbere ũkorwo ũkĩrorera, tafadhali wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsubscribe. Ĩyo nĩyo red carpet na karo arakuo hamwe na aciari ake o ta ũrĩa mũrakĩona. Security nĩ tight kuma mwena wa Thika Road. Mama ataingia. Tuli live mwena wa YouTube, tuli live mwena wa Facebook, tulio live YouTube peke yake. Mtu sio kuma haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Blue Springs. Nitia Karo nĩ ũretwo. Ngari yakwa ĩna space ya andũ atatũ. Kage ndiũĩ. Ngari ici mũibangĩtwo ikuue karo no nĩ ũndũ wa surprise mĩbango nĩ gũkorwo ĩkĩgarũrũka, nĩ kũrĩguo makĩũrania kana no akĩ notify arĩa makiuma makĩmũkue. Ũndũ ũcio kuma haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Blue Springs. Blue Springs nĩkuo karo Mwaura ena launch yake, nĩ ũndũ ũcio tũkorwo tũkĩona baadaye entrance gũkorwo ĩhana atĩa yake ya kũingĩra Blue Springs. Na rĩu nĩ hĩndĩ mararĩkia gũkũra merekeire mwena wa Blue Springs wacio. Na kũroneka ta gũkũgĩa traffic mwena wa Thika Road nĩ ũndũ wa karo Mwaura. Ta ũrĩa mũrakĩona ngari ciothe imumagarĩtie na arata ake arĩa madressed in white, well dressed ladies. Na twi live only on YouTube, not live on Mũrũri Facebook. No tũkorwo baadaye tũgĩkĩra video no mwena wa Facebook. Nĩ ũndũ ũcio no tũthiĩte o wega.
thabarĩ nĩyo kĩambĩrĩria ya gũthiĩ Blue Springs o ta ũrĩa mũrakĩona, na gũkũ andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũkorwo makĩrorera ngari ĩno ya Limousine. Nĩkĩrona ihĩĩ, atumia, ciana na athuri na anake nĩ meyumĩrĩtie kwa njĩra nene nĩgetha matuĩke a kwĩrorera na kuona ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũhana. Rĩu ngari nĩ kũkũrĩra kũra, ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩ-end live itũ nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Blue Springs, akorwo akĩ grand entrance. Nĩweyo nĩ makũra rĩu merekeire mwena wa Blue Springs, na tũkorwo tũkĩ-end live itũ nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Blue Springs.